Guko namba ya arwaru a murimu wa coronavirus bururi-ini ithiite na mbere kuongerereka muthenya thutha wa ungi na kurugamira andu 262 umuthi. Mukana ni uthiite na mbere kurutwo kuri muingi wa maundu kwihiririo na makiria matuko-ini turorete. Makiria wona akorwo andu matigutia mendekithia na mawatho ma thirikari hari guthaitira utambia wa murimu uyu. Kenya is on red alert. The numbers are rising steadily. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Mutahika gwakiruta mukana ũyũ thutha wa kunyita riboti cia ũrĩa andũ makoretwo makĩagarara mawatho ma thirikari makiria megiĩ kũrũgamia thabarĩ cia kũingĩra kana kuma kaunti iria ihutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Haha kĩhithũria gĩkundi kĩa andũ arĩa marohire thabarĩ kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nginya Homa Bay makĩhenania atĩ mathiĩ mathiko no ĩndĩ marakuĩte ithandũkũ rĩtarĩ kĩndũ. Na thutha wa gukinya kaunti-inĩ ya Homa Bay wara wao ũrahithũrio nĩ maabitha thirikari na hau maramba kũigua keheri. Na thutha wa guthimwo ndereba wa ngari ũyũ aracoka kũnyitĩkana arĩ mũrwaru kĩng'ũki gĩa coronavirus. They were immediately put in quarantine, and today I can confirm that the driver is positive. This person has now taken the disease to Homa Bay, where we have now tested the first positive case in Homa Bay. This is what I am telling Kenyans, that until and unless we become self-disciplined, this disease is going to finish us. Gĩtũmi kĩnene gĩa thirikari kũhinga mĩhaka ya kaunti ngũrani yarĩ nĩguo gũthaitĩra ũtambia wa mũrimũ ũyũ kuma kaunti ici nginya kaunti iria itarĩ naguo. Mũbango ũyũ rĩu ũkĩoneka gũtharario nĩ gĩkundi kĩa matereba marori na matatũ ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe arĩa makoretwo magĩkungia wara nĩguo kũrũga mĩhaka ya kaunti ici. A number of people are going to the extent of offering bribes to get out of quarantine facilities. This is wrong. Both those who did that and those who let them off will face the full force of the law. Kũringana na thirikari mĩthako ĩno ya mbĩa na nyau nĩyo ĩthiĩte na mbere kũiga bũrũri hatĩka-inĩ nene. Rĩu Kagwe akĩhithũria atĩ mũigana wa andũ 28,000 nĩo marĩ hatĩka-inĩ ya gũkua kumana na mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ. Makĩria wona akorwo andũ matigũtiganĩria mĩthiĩre yao na gũtĩĩa ũrĩa marerwo nĩ thirikari. The number of people who will die in this country or the number of people who will not die in this country will depend purely on the level of discipline that we exhibit going forward. There are models that say that we could lose as many as 28,000 Kenyans dead as a result of this disease. Uthimi wa andũ kĩmumuno ũrĩa wambĩrĩirie icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri rĩu ũgĩtanywo kũruta mbica ya maũndũ ũrĩa mahana bũrũri-inĩ na mũno makĩria mwerekera ũrĩa bũrũri ũgũcoka woe kuma hau. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.